Tauni-inĩ ya Moro mwena wa PC niho Fanuel Liganji arokaga gwetha uboco wake wa oro muthenya. Fanuel uria ni fundi wa nduthi na uria uri na wathe wa maguru augite ambereirie wira uyu miaka 6 mihituku thutha wa gutiganiria wira wa gutwarithia nduthi kumana na murimu wa cancer uria watumire arengwo maguru meri. Ni ndutaga wira wa gutura nduthi, nduraga nduthi ha reri nginya injini njohoraga na bado ndarikia guthondeka ni thia nginya testing. Ni ndari mutwarithia wa nduthi tene ngiona thina wa maguru mothe na riu thaa ici nduraga nduthi. Wira uyu niguo umuteithagia kuhingia mabataro make ma oro muthenya ta uria aratariria. Wira uyu ndutaga ndina mutumia ndina ciana na bado wira uyu ni undeithagia to o muthenya no nginya njoke haha, o muthenya no nginya njoke to no mea gia kuria ciumaga ho ni hinya muno njoke haha wira-ini njage ona ciringi imwe to bado Ngai ni ari iguru ni aheaga mwihoko muno. Haha Fanuel akioria mbeu njithi kwaga guthura mawira kuona wira ni wira bata ni ciringi ingire muhuko. Mbeu njithi yagirirwo ndigacagure wira wothe ri wona wira uri ukuhota ri no nginya urute ni undu wa rucio na aye mahitaji maku. Kenyo na kenyu shoya na girada. Fanuel Liganji augite wathe wake tikiremithia kingimurigiriria akorwo agietha uboco wake wa oro muthenya handu-ini ha Inooro TV tabarira-ini ya Kenyo na Kenyo kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru. Nie njitagwo Joel Kimani wa Njuguna.